maundu nimekwagira niguo lady ndirendo kiwe mageithie ni ngenete muno rucini rwega ngacokia ngatho ni gukorwo guku Kameme the Kameme fraternity ni ngatho muno ni tondu wa gutwitaga na nigetha tugoka tukaraniria na eroreria itu ara twendete na tugakena muno ni support yanyu eroreri ndamugeithia muno Queen Mary na nyambe nginyie ngeithi no cizi ukiherutha tondu ici ndaga gukinyia ni gukurwo ona ndiwe kana ni gukwagira ngakena muno ni kundu kuria tugikoretwo mweri uyu tugicera wa February mweri wa wendo na nikio tukire na ngiuge kuria ngiriga guthie hivi karibuni ni kuria PCA darasha na ndo ni twatithie na wega muthenya wa Sunday o tukiariria maundu ma wendo na makindu ma ngeithi makijia mwiri tu muthia nake no mugeithie ndukigeithike ndagithika asante sana andathia wana ndegwa buru asha ndegwa buru twa inake kuria PCA kanan ni ajirite ona nginya Joe Wisdom ari oku aya ni wasera na ndwega andu ani abata muno athuri aya matindu arwete u na matiraguithia by the way ni mokire PCA kanan na magikenia muno andu ku na tugicokeria ngatho na tukirathimo darasha na ciamani wa oretwo Elder Paul mena Mr Washira twatindire nao wega na makijia ngeithanie na nguhopu ngeithi ni ciakinya na marathimo aya tokena muno ni gukorwo tukurete muthenya wa umuthi jo uhoro waku ni ndi mwega na ndi na thayo niguo na ningiuge ningikenete ni gugicoka guku gwa Kameme niguo ona mwekio tukihetwo ni our directors goka ukiaraniria na eroreria itu na andu aria magiturumagirira njuge ni ngoretwo nani na ihinda riega kuria gwitu nani gwi thayo ndwiru Queen Mary mwena uria bara yathukire ni ndi mwena uyu ungi wanyu ni wahiti gwitu bara ni njega ni hiti gwitu bara ni njega no nywe koguo ndikiri amwe acio maragi complain wa gukirugarugio ni gwitu ira ni uraruteka wega na ngiuge ati onani no ngenete tondu uguo Queen Mary auga ni twari na andu akuria Canan PCA kuria Murera na tugikorwo na ihinda riega muno na no ngiuge micii mundu uyu tono sees no nginya irugame lazima na no nginya irugame ti ati tondu shaitani ni arenda tondu Ngai ni arenda amen na ngikorwo he kindu kingenagia ni ati marriage ni institution iria imwe Ngai we mwenyewe ambiriirie tondu Ngai ni angiombire Adamu na ikare uguo no Ngai ni acokire akiona ti wega mundu uyu ikare wiki akimumbira mumuteithia na niwe Eve koguo undu ni Ngai wonire na kindu giothe Ngai anjiriirie non sees gutire mundu ungigiririria githie na mbere no ni ndrona ta andu maroka guthongomania tondu Ngai ombire Adam Eve na akioke muteithia ni ta andu marathongoma noguo Adam agateithio Eve agoka kunyarira hena kinyarira no kiho ni maraikara hamwe ni ma he maundu maratukana na maratukana tondu kaingi as human beings rimwe kuri andu maraga guikara haria mabati guikara reke ngwire nonsense gutire kindu kiega ta kumenya wira waku ni uriku mutumia angimenya wira wake kihiko-ini ni uriku nake muthuri amenye wira wake ni uriku na position yake tugaga atiriri tugithomithia leadership ningikwiraga ngiri murutani wa utongoria na ndirio murutwo wa utongoria tondu you don't graduate in leadership is a process tugaga atiriri in leadership ati kindu kirugamaga kana kigwaga thiini wa utongoria tugacoka koguo ungikona muci uragwa the problem is leadership ungikona nginya bururi urugamite wega is about leadership ni utongoria waguo tugacoka tukauga atiriri nonsense ati hindi ciothe ungikaheo wabici no heo giti tondu gutire wabici itari giti ndubatie guikara on the floor waheo giti ndukanae kuheo wabici no heo giti kiria ubatie guikara na uikare tene uikare tene tuigaga guikara tene guikara floor-ini ubatie uikarire giti kiu no exercise authority tondu giti kiu he uria kiugite alright riu ri he uria ogiti ta riu wathi bunge hena speaker of the National Assembly giti kiu ri nikio iguaga thank you Mr Speaker sana no awikie ja anytime nya ungiuka wekirete oruo gikurura nyuma na ngiwogirwo ugiragwo ni thigari cietagwo sergeant at arms magakuhuria tharu ugathi kushughulikirwo na hau so
tondu giti kiu he uria kiugite hindi ria muthamaki wa bururi na ni wonire hindi ria kwari matamu motongoria maneanagwo ri he mundu itagwo aid camp yes uria okonagwo yes unyo kwa unyo yes ucio ri bodyguard iyo ri hindi ria aneanire matharaita ari thutha wa Uhuru yes President Uhuru immediately aneana njore yoguo niguo arugire mwena uyu ungi mwena wa Ruto wathani ni wacenjania tondo leadership ni yacenjia moko very fast you get my point yes. Nita kuga atiriri o afici ri he mitaratara na ma expectation ire koragwo iho riu tha ici tungi complain economy ri tutingiira Uhuru turera President Ruto tondu niwe wiho ihinda riri so what I'm saying is leadership ni very key thini wa mucie na thini wa mikaraniria itu na nigetha ru tuthie na mbere ri na leadership heanagwo ni muthuri number 1 ni Ngai twambe tume hau ni Ngai hagoka muthuri hagacoka hagoka riu kwenda twambe tunyitane hau I go to you right and clear tunayo hero ndera gukuria aya tugagithie na mbere gukuthini wa Kameme TV ni twamba muthingi witu muthenya wa muthe turari uhoro wa gahi hairi koragwo thiini wa micio conflicts to ndakwira na reke ngwire ona tarugo Joe Wisdom athomithie horo wa leadership ni ona kirathi kiria kanini ndirathoma gotongoria conflict resolution niguo nduria muritu muno by the way ginya thirikari ni taru na hindi ya bururi witu wa Kenya riria twari na post election violence hindi yo ni wonire ginya ni twaremirwo ithuĩ ni guikara thi tucovu gahiha citu twareheirwo ginya mabururi ma nanja bodi cia nanja ginya tukireherwo Kofi Annan nigetha aikare thi muiguithanie gahiha by the way ona gikorwo we haku ni niraigua inyueri ni muremetwo ni kwaraniria by the you normal it's very normal nyambe ngũmenyithie ni gukunegeria ciringi 300 ciringi 100 kana ciringi 10,000 ni ukunengerio itambo nathi haria thiini wa 7171 account ni mwikira ndemwa K na gwikira ciringi 300 ciringi 100 kana bonathi yaku ya ciringi 10,000 137171 account name ndemwa ni K ciringi ni 99 and every time wageria ni rongerera mieke yaku ya kwihotanira so you never know kana ikereka riri niwe guhurira thimu koguo geria munyaka waku you never know kana niwe ugukorwo ugikihotanira acekeri icio ciringi 300 murekeri wakwa chamo ndio kana goya mbere kana yake ri tondu ni igirendera gukumenyithia horo wa golf kana gicunje kia 55 kia Magical Kenya Open na neo tu DP World Tour event thiini wa irathiro ithwiro na gatagati ka Africa iria gakorwo muthaiga golf club kuma juma tariki 22 ginya tariki 25 muthenya uyu wa February ishindano giki kia 11th kia DP World Tour kiri gicunje ni kia international swing gatagati ga swing ithathatu aria magatorania makaheo an extra $200,000 na mweke wa guthie tour plays of mweri wa November no gakorwo na athaki 156 gatagati kao ni a Kenya 18 athaki atatu original aria magathurwo kuma aria magathurwo kuma final safari tour now aria age ni a mabururi 18 gura tikiti yaku kuma www.kenyaopen.hustlesasa.shop muthenya wa Thursday tigiti ni ngiri na no gura tigiti ya 1000 na thiku ya Thursday na Friday ugure tigiti wa ngiri 2 na thiku ya Saturday na Sunday tigiti wa season na wone 5,000 Kenyan shillings kugucio ni bitika cia kindu gigwitwo golf na no ugithie wirorere kuria mwena wa muthaiga golf club kunikuo bitika icio igagikorwo igitafanio kuguo ugenda ku experience ugenda guthie kuona bitika icio no ukorwo gikigura ticket yaku kuna mwena wa www.kenyaopen.hustlesasa.shop no ugure tigiti wa ngiri na season ticket wa ngiri 5 tucoke haria hendere tito muthenya wa umuthi turari horo wa gahiha ni conflicts ni gucanio ni kwaga kuiguana jo tutwarithia wega muno by the way ahurirwo ruwe muno abatwira Ngai niwe mutongoria muthuri wa mucia goka na mutumia agagituika niwe muteithia na akanyitirira Queen Mary gwenda tuke njuri atiriri ni turona
conflict nyingi yoka tondu order yo twaheo at one point nira cenjania either mutumia agatongoria ni undu wa itumi itiganite muthuri akamba agaikara the floor ni agikiheo wathani toria tumakiuga muthuri akaiga thĩ ni hahora rureke agaikara hau kana tukaga ku realize Ngai niwe supreme hihi tukamweheria tugatigwo tugitongoria ni hihi ucio ni undu umwe urarehe ngahia that order tungimithongomania Kenyambe njuge inene kwaga kwirigwo na kwamba gutambura Ngai tondu njugaga na ningoretwo ngihunjia horo ucio muno wa wendo mweri uyu ati Ngai oigire Ngai ni wendo na niwe kiambiriria kia wendo no ithuĩ ni turoka tukahana ta tutaramenya na tutaramutambura tutaramba kumenya ati ni kuri Ngai ucio uheanaga thayo agacoka akakuhe ngoro njega ya wendo ngoro noru tukariganirwo ni uguo tukona tari ithu tweyumbire ukona tari we weheire mutumia ucio ukona tari we weheire muthuri ucio ukona tari we wekorire ukiruga iguru kiuma thi ukigwa wi muthuri wi mundurume ukariganirwo ni kwamba gutambura Ngai wona wariganirwo ri ugakioya ujukumu yothe mahinya mothe mawathani mothe mukagugatuika niwe ndiraiga uguo ngiuga uhoro wigi mutumia ona nginya muthuri ona nginya ciana he andu irakinya igakinya uguo ukona mwana ni agimara ni atuika muyuthiru ni arenda gutuika niwe mukuru ukona ru mutumia ni atuikire muthuri no akariganirwo kiambiriria kia muturire uyu ni Adamu twi hamwe kiambiriria kia muturire Ngai then Adamu agacoka we ogokera ho mutumia na ni njiraga muno atumia ithu na Ngai ndari na wira witu wa gutumba ni hari akinyire oba Adamu akiona muthuri uyu ena kieha gitari na sawa kieha agugiukira ho woka ho nigetha ki umukenagie umuteithie sorry wabe no muteithagie wona muno ni gukenia sana tondu ndungigiteithia mundu we mundu murakaru abo mukenie cokio umuteithie riu hau ha guteithia wabe umukenie tondu riri mutumia akiumbirwo ni tondu Adamu ari na kieha tondu Adamu ni atumagwo agathi kwa nyamu agakora nyamu matiraraniria koguo Ngai akiona mumukenia ni okay ukamba ugakenia muthuri ukenia muthuri atia twambiririe hau nigetha di conflict igithire ukumukenia atia wabe umenye boundaries wabe umenye responsibilities ya kuta mutumia ucokio he muthuri ucio gitio kimenyaga niwe wombirwo mbere yaku koguo ari ona kaiguru keho ari ona kindu enakio wi utari ta mutumia so wamba wakura no guo ri ni ukuhota kumenya muthurume ni kuga atia na ni ndira muno kwa mweri uyu ni ndiraikara ngiugaga mundurume ni praise and worship tatuthererie gutheria atia Ngai ri oigaga atia kumugoca muno nikuo kwa bata ithe tutithia kanitha kana no utari kanitha we nyumba gwaku thiago githathayagia Ngai kumutambura ukamutambura rucini ruru kamwe mwathani ni wega ni unjukie ndwanjukiria to tinie ona ti muthuri wakwa ona ari o hau ti uyu wanjukiria niwe mwathani ukamugoca ukamwambararia ukamutugiria ukamunenehia ukamwira mwathani urogocwo the same case with these men na ni wega nju tondu wi hau witikire nguo rothe hau karuheni so wona wamenya mundurume ni ahana Ngai ri wi mutumia ri ni hota guikarania nake na bunjo ni ithiraga niki angikorwo Ngai riria wa mugoca wa muinira ni arahura makofi iguru ri inake mundurume ithe ti wagukirwo thengio mundu wakwa ni kunyenda ni wega ni kunjiarira ciana na ni thengio ni tondu wa gukorwo wi muthuri mwene ciana na ni wega ni tondu wa kuriha school fees yo rarihire atumia ni turariganirwo ndungira muthuri waku thengio ni wega ni tondu woguo koretwo gitufeed baba itu you know baba no tumeirio baba ni thengio no tutumete ariha school fees mwire thank you so much tondu ciana ici ni ciaku no naga kuriha ni tutigage kuriganirwo hau kumwira baba ni thengio ni kuriha school fees tondu ciana ici ni ciaku utanoiga ni citwambirira hau nigetha muthuri uyu atambure niwe mwene ciana ici tondu riu hau akuga ciana ciakwa riu muthuri ucio arakurora gwikira mathabu akurora akona ici ti ciakwa tondu we uturaga uga ciana ciakwa ta mutumia uga ciana ciaku ri thengio tondu ni uracibindi wega baba ona mwa sometimes mwite dadi agagike mwite dadi ni jogetie katho dadi turi akenu ruta wira waku na ciana ciaku ona mahiu maria meko ruta wira ukigathiriria muthuri uyu na onaga mwira ni ekuona baba ndukamake
thina no tha ici thina ti kironda ukamuiguithagia maita maingi tondu riu turarehe thina ni tondu wa kumuhura muno ni aga ukamwira riu wewe mundurume waina gani bara ikambia conflict uraboka gutha mundu ucio na manana mani kwagagire murehe na guku mucoki tondu warehirwo mukenie no muteithie na to nginya muteithie na mbia tondu hau ni watumia turatukanirwo twi hamwe to nginya korwo ni mati that money nginya ideas yona nicio mabataraga athuri marabatara idea tondu muthuri no akorwo na milioni na ndanoiga ringi muthuri no akorwo na milioni no igakirwo ni ciringi 50 ciaku mutumia na 50 she can do a lot lakini muthuri na milioni arabatara idea tu muno ya mutumia tondu no waigire behind a never successful man no nginya akorwo na mutumia ki ndukiri ho ni getho mukenie no mukenie ni hau nyambirire hau kumukenia na kumukenia ni mukio ni kwa maundu maingi we mutumia mukenie ucoke muhe ideas wona tweka uguo ri twamba twatambura njoke haria ri wona watambura uyu ni mundurume na niwe kumbwo mbere kugo ari ona kaundu nako iguru ria kumutumia we wokire after wamba watambura uguo conflict ni kwamba ithire tondu no wamba watambura mundu uyu nyumba no wamutambura kwaria he is the head riu kira kiratuma kurehe thina na haria nguru kucokaga haha andu mareriganirwo ukeriganirwo wi mutumia and you are not the head ukoya jukumu ciothe ukoya maundu mothe ma mucii ukamaigirira ciande ukoya ciana ukaicigirira ciande ukoya andu anyu ukaigirira ciande ukoya mawira mothe ukaigirira ciande ukariganirwo ni kumagayania mundu ni arute mawira make tafadhali mucii athuri ni mamwe mararega kuruta nao megwika atia nikio turoka guku nigetha tumere na nikio turoiga atiriri we wi hau na wi na mucii na ni urona ta kare thina etha third party no thu no ngwenda kugweta hu third party nyingi ni irathukia micii third party Gidu gari nyingi cihuthira go third party. Gari mo kuri ha comprehensive thia third party. Third party nyingi ni irathukia micii gatuma conflict ciuke. Third party ni ki? Ati we wi muthuri uraremwo kurora mucii waku urarorerwo ni mamu wanyu mucii. We wi mutumia uraremwo gutiga mucii waku ugathi gutugirwo ni andu wanyu. Ati mama muthuri arega kuri he sapa umuthi andu anyu othe handu maruma kuma kitengera agathie ndunyu sabuku othe hatire handu matekumenya ati muthuri wakwa ri ni eremetwo ti imagine umuthi ndanoka na sapa third party ni rathukia micii haya muthi jua anyambire muthingi mwega muno akiuba the one thing turanagi kuma he ngai ni wira the aspect of work tondu by the way gukira muthi ukomba ora ngone kuga ri you know ni wira ni ari na wira ekiria kiuba the afu na kiuba Adam so the aspect of wira kana work ni from the word go ni tuonete maundu mothe wanegererio no nginya wikire some effort niguo haria tukinyete ri tugaga ni gitware na neige ru matire nikeige mutimo oria gikaina kiine kiria giguciara uri tugwika atia ni tukuongithia na ni turamenya there is no way ungiikara o relax na undu o wothe including kihiko giaku githio ria kiagirire jo is it true andu aingi ona kwina ngahi haiciri they have relaxed maundu mamago no gwika in terms of kurora mundu waku kuhingia mabataro make na ona kurora andu aku kana ki ni tu relaxite uria gwikite non sizire muturire ni ukite ukarituha na gukagia na maundu maingi muno na ndurituhite omwe no omwe urituhite maundu-ini maingi nginya makambuni ukona magifuta andu oya na njuge ati oria nginya urona bururi uhana tha ici noguo miturire ya andu ihana tondu bururi ni reflection ya society okay uria urona no ni sizi bururi wina mathire maingi uguo noguo andu mena mathire tondu bururi ni reflection ya miturire ya andu uria urona bururi ugifuriza urihe maru uguo noguo andu marafuriza nginya biacara-ini ciao nginya wendo tu marafuriza nginya wendo riu ndirenda kuga atiriri nonsense ati rimwe ni turoraga what is not working tukaga kuona what is working okay tondu maundu maingi ni maria marawaka okay no humanly speaking ri kana kwaria kimu mundu ri kaingi tuonaga maundu maria matarekika
taru no ngwire atiriri hena muthuri uratwirorera tha ici muthuri ucio ni arihaga bithi ni arihaga nyumba okorwo ni gukombora marakombora heto maundu ekaga no tondu ringi he kaundu kamwe atanahota gwika gaka riu gagatuika niko karugamia maundu macio mangi mothe gaka niko riu gatuika center ya disagreement kana conflict thiini wa mucii. Let me tell you, I'll give you another example. Muthuri uyu ni ekaga mawira maingi na ni arutaga maundu maingi na project nyingi areka no tondu ringi ndari arahota guthi kwa mutumia ukona mutumia ni akireira muthuri guthii atia iguthii gutwara tuindo no iyo akiri party mo ya conflict ya maundu ma turarĩrĩria ndirarega tondu ariri ni waturehe ukona nginya nduka ni yahingirwo tondu akire ndungikitura uriaga cia kuiya. But that's the thing. Muraje muthingi na wici no na riu ri mwana munaanza musingi na wici riu uria gwikite ri ni muje mutorera ndre formula but why tugaga atiriri muturire-ini uyu anyhow is a how hatiri undu ringi mutangia na ngiko ni gwikora mwekora ri we muici na ye muiyu ri inyuothe mwi kindu-ini ki mwi kindu-ini kimwe tondu na ekorwo ndwetikirire kuiyu ri process ni ngiarumirirwo due process no tondu na ye wari umubatari kuiyu ri no ru muici ye hakiri hande acokagia anyitwo ni abati gucoka na arihe maita mugwanja niguo mandiko maugite kari turere wa kuiyo. But the bottom line is andu makoragwo magibanga riu conflict ici nyingi iroka nonsense na tugire atiriri no ukore hena andu kuhana ta take the back seat ukona mundu ucio ndaraumira gwika maundu maria abatie reke ngwire na ndirenda kwaria on behalf ya ringi andu athuri aria mangikorwo magitwirorera no njage kwaria on behalf yothe tondu gutikiagaga but I can speak on behalf of the few aria interacted now jugi atiriri mundurume athrivaga hindi iria aheo an enabling environment alright tondu ona Ngai omba mundu amuheire environment angihota kurutira wira Adam tuwe wathire akianjia you know he never started from nothing akorire structure njega na akirwo wira waku ni kuroraga tendering this garden okay na garden iyo yari nginya na ruwi koguo tuwe wathire kwenja ithima mai mari ho kwanza heanaga wega muno uria mai mageraga ku garden uria mathereraga riu ndirenda kuga atiriri gutire kindu ki encourageaga mundurume toguo Queen Mary auga ta environment iyo ya mundurume kuigua ni aratamburika tondu mundu uyu ri ndangiretekire muthuri uria tukiugaga aman kimucie atahikanitie etagwo mwanake okay no riu ahikania tondu ni agia mucie ri no nginya riu umurehe environment iyo na ya kuigua ati ni agia na mucie nigetha nake ahote go take responsibility. And let me tell you kuri andu maikaranetie in marriage right now no mutumia ndari a create atmosphere thiini wa muci ucio ya muthuri kuigua no atuike muthuri thiini wa muci ucio. How create environment let me tell you na undu ni ufati ona ni uyu undu uyu ungirora thiini waku muno ni uyu mutumia nonsense ni determinaga environment ya muci gwake nikio metaga homemakers alright taru ingikinya muci ngore mutumia akwa ndakarire ona nyuma mukenu atia mood ni yacenjio rimwe no ingiko ndi murakaru nginya muci nyone uria nda receive ona gikeno mood yakwa ni yacenjia ni yagira koguo ri women are so influential na influence iyo ni haria Biblia uigua akiuga ati mundu uria yegirire na mutumia ni yegirire na kindu kiega na ni yagiaga na favor ni obtainaga favor kindu kiu kiega ri tondu Ngai ti mutumia agitaga kindu ri auga mundu yegirire na mutumia ni yagirire na kindu kiu ni kiriku kindu kiu ni influence ino yukaga nerehagwo nginya na favor ati no tuingire nawe fegi nonsense kana muingire na muthuri waku fegi muthuri aume atari kanyamu we ume na mbia na runi ume na runi na muthi mwike family business okay ni muguthie handu ona ringi gukorwo he uteithio murabatara no tondu we ni woneka muthuri hindi ciothe onekage suspect muthuri hindi ciothe akoragwo mwikuwirwo ona tari ungithi nonsense mukiingira gwa compound ni yakwanyu mukore muiretu hau gate ni stranded mumwaragiria no horeri muno na mukaingira nake kwanyu mwambe mumenye thina niki murokora mundu rumetigiranĩtie hau nebu mukumwitanira ekuhihinywo hau
Mũngĩkamenya rĩngĩ nĩ mũndũ ũrabatara rĩu rĩ ona ũngĩcemania na mũirĩtu akwĩre mimi sina hata ũkĩmũgũrĩra ranji no mũndũrũme ona mũndũrũme na meni arĩa maratwĩrora nĩ moĩ ũguo ũngĩgacemania na mũndũrũme akwĩre mimi niko na njaa ũmũrege acha wewe urarema we ũngĩgĩcimba we yani ũkona atĩrĩ ona nyue nyewe mũtiiguagĩra tondũ rĩu rĩ gũtirĩ system ĩbĩvaga mũndũrũme na to gũkũ nginya America uguo niguo kuhana mawatho nginya mohaga mũndũrũme kwanja we US atumia magitĩrĩtwo muno. So what you are saying here nonsense ni atiriri environment ĩyo no ito kuri andu mariducete athuri ao thiini wa mĩciĩ muthuri ucio nake ndaga gutuika muthuri ri ukona nginya handu ha kuruta volume handu ha kuruta bass handu ha kuruta thauti tondu makiwa mũndũrũme ni mugambo arutaga nginya gacaprano aragia tari mbu arauga mugambo wenda na ngwire nonsense na aria maratwirorera mamenye uguo thiini wa mũndũrũme Ngai nĩekĩrĩte system ya kũmũtua kĩrĩa gĩothe angĩenda gũtuĩka system ĩyo ĩthĩinwo Ngai akĩũmba mũndũ nĩekĩrire ũndũ ũcio thĩinĩ wa mũndũ that mũndũrũme ena ũhoti wa gũtuĩka kĩrĩa gĩothe angĩenda gũtuĩka no nĩ arenda rĩrĩ environment ĩrĩa rĩrĩ an enabling environment ya kuhotithio gutuika kindu kiu na nikio endaga muteithia goria ta devil's advocate environment you know should it not be mutual it should tondu riu ri aigwa uguo ri hihi aroneka tariri we mutumia ri we uthigithania uria uguthigithania uria ukwenda we wibange na emotions yaku we uhe mundu uyu muthamaki uyu ukimuhe kiria arenda because you see rĩa turari horo wa environment ri nigetha uhote kuheo kiu urenda ri mutumia ni twi mabataro make aratia Queen Mary so niguo ndiroria atiriri should it not be ngugerete raini iyo Queen Mary agiuka ngugerete raini iyo tondu he handu Queen Mary ekuhutĩtie riu nĩ ngwenda kurehe atiriri tondu njurire kiuria very direct ndauga atiriri mũndũrũme ũyũ nĩgetha ahote gũtuĩka kiuga arenda the same case applies to the other side nake mũndũrũme nĩ arĩ ũhoti okay muteithio ũyũ tondu nĩ mutumia riu okire guteithia riu nigetha mundu uyu atuike ni ateithika ari aragiteithika atia ithit uria tu urarehe help okay yeah ta riu ri gutire handu uri wona gutire handu wonire first lady aki campaign gutuika first lady asa ati jagurai nduike first ekire campaign yao ya mzee okay tondu by virtue ya gukampenera muthuri automatically wabici yake iho first lady okay that is what I mean okay kunme ni nguaga atiriri na ni uroria kiuria gia bata kiuria kirabatara ugi wi iguru muno tondu kwaria mari ni uroria kiuria kiraiga atiriri ubati gukorwo iri mucho tondu mundu gutiri mundu utari na bata wake gutiri mundu utari bata na nikio gitumaga tucoke Bibilia-ini haria Ngai akiumba mũndũrũme agicoka we agĩkũmba no rĩu mĩciĩ-rĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondu mũthuri ũyũ nake ombirwo mũmũteithia tondu njũĩ igatĩrĩra nĩ waiga wega atĩ mũthuri wothe nĩ arĩ ũhoti no ũhoti wake no nginya ũkorwo na backup sawa sawa backup ĩno-rĩ nĩ mũtumia hau tũkĩ tũiguithanĩrie backup nĩ mũtumia backup ĩno nĩ tũtuĩte for example PA the public address kũngĩaga thitima-rĩ nĩkĩ gĩkoragwo ho nĩ backup twĩ hamwe kwoguo-rĩ nĩ kuonania mũthuri ũyũ ena ũhoti no kwĩ hĩndĩ ũhoti ũcio ũthiaga thĩ twĩ hamwe wathiaga thĩ nĩ ta ũrĩa thitima ciũraga backup ĩno ya generator ĩkĩhũthĩ ĩgagĩũka kwoguo we wĩ ta backup ta mũtumia-rĩ rĩu hau nĩ aramata ũroka na njĩra ĩrĩkũ nake ũyũ ũra backup rĩ aroya backup atĩa arame tondu kwĩ ũndũ ũngĩenda gũgũteithia na he mũndũ waiga ũndũ ũcio haha nja ũndũ ũrĩa ndũraga njugaga na nĩ angenia haha auga atĩa nĩ ta wendete mũndũ we let me tell you Kamero reke ngwĩre ũndunye no niĩ nĩ nguga tondu na niĩ njugaga ũguo kũndũ kũingĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru njũ akũgeithia cia kĩrori please mama wendete mũndũ from the deep of your heart mũthuri ũyũ akwendete kana mũtumia waku akwendete biũ mũthuri ũyũ na nĩma hau ta backup yaku no ndũratambũra and so many homes
conflict irambĩrĩria hau tondũ mbu nyingĩ kĩrĩa kĩratũma twĩtwo mũno cancerous na gũkũ ũrathiĩ ũgakora mũndũ akamwĩra thĩna nĩ kĩ thĩna nĩ gĩkĩ Queen Mary ndĩrageria gũteithia mũthuri ũyũ na ndarona Queen Mary ndĩrageria kwenda mũndũ ũyũ ta imagine kĩwendo tarũ thaa ici mweri ũyũ ũrageria kũrehera mũndũ ihũa ũramũnia agaikio hau ũrageria gũkorwo wĩ hakwa haha nake as I always say be there for your partner tondũ wagĩkorwo ndũrĩ there for me rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ thĩ na ndĩ igũrũ rĩ ti hĩndĩ ĩmwe niĩ njugaga andũ makorwo me there for each other all the time why tondu he hĩndĩ ngũkorwo ndĩ igũrũ he hĩndĩ ingĩgĩa mabeca nĩ mũkũma control tuyambwe you have to be there nĩ ũrabatara gũkorwo wĩ haha he hĩndĩ ingĩkorwo ndĩ very down ndĩ thĩ mũno ndĩ thĩ kĩmeciria ndĩ thĩ kĩmwĩrĩ ndĩraigua ndĩ mũndũ I need a backup nĩ ndĩrabatara mũndũ no rĩu we rĩ wĩ hau are you there hĩndĩ ĩrĩa mũndũ waku arenda backup rĩ ũmĩoyaga atĩa kana you no longer nĩ kwĩ andũ mahikanagia mama no si kwĩ andũ maikaranagia na tita maikaranagia wahikanirie no ndũrĩ wamenya nĩ wahikanirie nĩ Lone Rangers wahikire no ndũrĩ watambũra mũndũ ũcio wa kũhikirie why tondũ warĩ na maũndũ mangĩ warĩ namo we kondi nĩ gwĩkora nĩ arĩa njugaga gwĩkora ũgĩkora gwĩ karanja no we karanja tiwe warĩ maciri-inĩ maku rĩu conflict yambagia hau ũgacoka ũgakora o aya rĩ maraikarania tekũĩrwo ta njũĩ mareka maũndũ mao o tekũĩrwo koguo we oroima ũgathiĩ itherero nake agathiĩ rũgũrũ koguo ona mwacemania hwainĩ tondũ no mũrĩ ũka gũcemania nyũmba-inĩ ĩyo gũtirĩ ũramenya ũrĩa ũngĩ athire kũ na ũrĩa ũngĩ athire kũ na nĩkĩ mwarehe o hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ha gũcemania rĩ nĩto nginya mũrĩkĩonana ngeithi kau kana karehe conflict aria cigĩkorohia ngucanio cia kĩmĩciĩ tondũ ciĩkuo ti anga na ũtũrĩa njugire thia nomo mũngĩikara na mũtina conflict but he ũrĩa tũngĩhota gũikara tũikaranie tũtekũgurarania mũno makĩria koguo twambe tũikirie na ũngĩcokeria no gũkũnengeria ciringi 300 kana ciringi 100 kana bonus ya ciringi 10,000 ũnengerio harĩa thĩinĩ wa 137171 account nĩ mwĩkĩre ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99 unengeria ciringi 100 kana ciringi 300 kana unengerio bonus ya ciringi 10,000 137171 account nĩ mwĩkĩre ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99 uigithia it's an investment coke ukihotana ciringi 300 kana 100 kana bonus ya ciringi 10,000 ketobe tukunde tumaĩ tugire nditi turacokirie thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũgathiĩ haraya. Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Masle Queen wote hadi waza